ria kuruta githomo kuri ciana nini atari na marua kuri arekereirio na bodi na mwaka-ini uyu agikio ngono ria keri tariki 17 kuria akorirwo na mahimana soria Professor Kiriga aratariria with was the offense of radicalization under section 12D of the Prevention of Terrorism Act number 30 of 2012. Failing to take his own children, to compulsory primary and secondary education. As you're aware, primary and secondary education is compulsory. Mwaka-ini wa 2019 mweri wa kana tariki na 14 rita ria gatatu riu Mackenzie agikinyo igoti-ini ria Malindi agicungirwo na thitango ya kwira andu makararia watho kuruta mikanda ya kunania bica atari na marua guko agitwarithia na mbere studio ya kurekodi mikanda ino atari na marua. I am saying, in my view, I don't see the basis why in the first instance where a fellow who was indoctrinating children entered into a plea bargain simply because we can't ask the prosecution questions because they're independent, and then the judge sets them free to cause more danger and harm to the society. Ripoti citanyiheire imwe ni ciakinyirio ceceni-ini cia borithi gutari ikinya ria hiukirio ni thirikari kuona arithia mugunda-ini uyu ni manjirie gucemania na mĩĩrĩ ya andu no gutire makinya thirikari yoire nginya riria ruhonge kiumbe rwaririe hari kumburio kwa mĩĩrĩ ya twana twiri. Reports were made by Kenyans, but there was no intelligence. I can confirm. It doesn't matter who you interview, there was no intelligence. Riu uthuthuria mweru wonanitie thirikari ni yahũthĩrire gũtacũkania kuria gwatumire ikuũ nyingĩ cionekane kuona Mackenzie ahandĩte nginyagia mĩmera igũrũ rĩa mbĩrĩra iria athikaga andũ kumana na kũmahunjĩria ũndini mwogomu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rũrĩa kwani Maina wa Mũcwe. Thegia mũno.